MP Amos Mwago we ararĩ mwena witũ tũtikaingatwo. Nake mũndũ wĩtagwo MCA Honorable Kwenya ararĩ mwena wa gavana Huka Mateng'ere. Nĩwona andũ acio marĩ me tofauti, mati mwena ũmwe. Twoka mwena wa gavana akaiga atĩ Amos Mwago aiga Huka citikaingatwo tondũ we e mwena wa Gachagua. Rĩu maingĩre nginya siasa. Maingĩre nginya siasa atĩ we arasupport Huka citikaingatwo tondũ we asupportaga ũ Gachagua. Nake ũyũ ũngĩ gwatuĩka nake Mwago akaiga atĩ ũyũ arasupport Huka cingatwo tondũ e mwena wa president wa thirikari. Wa thirikari. Kũrerĩkana nĩ maranyamaria mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ, rĩu na rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo rĩu nĩwaingĩra siasa rĩu nĩwamatũkania rĩu. Rĩu woka mwena wa Amos Mwago ũgatuĩka we nĩwasupport mwena wa Gachagua, ũkambia kũhũrwo nĩ gavana. Woka mwena ũyũ ũngĩ ũgatuĩka we nĩwasupport mwena wa thirikari, nao mwena ũyũ ũngĩ ũkambia gũkũhũra. Rĩu ũgakorwo ithuĩ rĩ, wakinya handũ we ta mũtongoria ũikara gatagatĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkwenda gũthiĩ. Wathiĩ mwena ũyũ ũkahũrwo mwena ũyũ nĩ atongoria me mwena ũyũ, wathiĩ mwena ũyũ ũkahũrwo mwena ũyũ. Kĩrĩa gwethaga kĩhonio kĩa andũ aku rĩ, gĩkagĩra hau gatagatĩ-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra ũma atĩ niĩ ngũgũteithia ũũ. Nĩ siasa maingĩra gatagatĩ kanyu, nĩgetha inyuĩ mũkorĩra ha mũkorĩra hau. No angĩkorwo othe no marũgame atongoria moige atĩrĩrĩ, niĩ haha ti ũhoro wa siasa, tũteithie Wanjikũ ũyũ ũrahũrwo, tondũ Wanjikũ ũyũ ena bamĩrĩ na nĩ arahũta. By the way, thaa ici andũ tũmacabĩte mũno, andũ aitũ thaa ici mena ng'aragu mũno. Hwaĩ-inĩ ta rĩu tũgĩũka gũkũ mũno twatiga mũno andũ mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩu ona nĩo marerwo matirĩ na mawĩra, mũcoke mũmaingate. Niĩ okay, ndiũĩ kana Kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩkuona thaa ici ũrĩa kũhana rĩ, siasa nĩ ciũkĩte cikaingĩra mũno, andũ makaga gwetha kĩhonia gĩa andũ ũndũ ũrĩa megũteithĩka, okorwo ũndũ wothe woka ũrahũrwo gĩsiasa. Na thaa ici tau thaa ici kũringana na ũrĩa kũrarĩ, hũka ciongererekete thĩinĩ wa Nairobi, mararĩ aingĩ mũno kwanza mbeũ njĩthĩ marokĩte aingĩ mũno. Na tũngĩra tuge kuma ta thaa ici ona nĩ mangĩrakinyia hakuhĩ nginya 10,000 kũringana na ũrĩa marongerekete, tondũ tũrona ũrĩa mongerekete, anake arĩa marokĩte nginya youth arĩa marokĩte marĩ aingĩ mũno. Mokĩte makajoin wĩra ũyũ witũ wa hawking. Na nginya ũkoraga mũndũ nginya mũciari mwana wake nĩarĩkia thukuru oka handũ harĩkũ, agakwĩra ũyũ nĩ mwarĩ wakwa kana ũyũ nĩ mũriũ wakwa, marongerekete gĩtigo kĩu. Nĩ ũndũ wa mbere tondũ gũtirarĩ mawĩra, na andũ aingĩ wĩra ũrĩa mararuta wetha mũndũ athiĩ ũketha wĩra aga, mamu akamwĩra ũka ũndeithie haha kwendia haha, akamũthongathongera handũ harĩkũ, handũ hau.